Ngatho muno ni undu wa gugicoka nduku nini hituku ndeto ni irakorirwo ikiyumiria ciĩgiĩ Karagũ wa Mũraya kũrwara na nĩ ndeto iragitigire Akenya aingĩ na makiria fans a Karagũ wa Mũraya makihaukite muno kuona brother yake niwe wagikorirwo agiposti ndeto ici on his social media pages na agikorwo akiendithiria Karagũ kũrũhona kwa naihenya. Thutha ucio Akenya maragikorwo magitaũkwo ni ndeto ciĩgiĩ Karagũ gũkoma thibitari no ni marendire gũkimenya makiria niki giki kiragituma Karagũ akome thibitari no nditanatenderithia ndeto ici makiria tore ciagikorwo igitenderithio ni Ndama Spares. Njitikiria ngucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2025. Riu ndeto ni ciaumbuka makiria cikigie ugima wa mwĩrĩ wa Karagũ wa Mũraya kuria agikomete thibitari na for the very first time kuma riria ndeto ici ciagikorirwo ikiumbuka guku nenda-ini. Karagũ ni agikorwo akiaria na kiuma na akorwo kiuga ati akomete thibitari wa Nairobi Hospital na Ndama Spares niwe wakorwo agitenderithiria Kenya ndeto ino makiria. Arata a Karagũ ta Apostle John Paul na nginyagia Ndama Spares makoretwo hamwe nake kuria thibitari na Ndama ni aragikoretwo akiuga ati mawatho maiganona ni marambikitwo ni marigitari kana thibitari we wa Nairobi Hospital kuria Karagũ aragikomete kuona andu aingi muno ni marendaga gutaũkwo ni ndwari ino yake makiria kumucerera kuria thibitari. Ici nicio mbica iria Karagũ mwenyewe akorirwo agiposti akionania ati nima ugima wake wa mwĩrĩ urakere very challenging na aragikorwo agiposti ndumiriri ino iria arendaga ikinyire mashabiki ake kuona aingi ni marakoretwo makire very worried na makienda kumenya uria aragithie na mbere kiuga ati ugima wa mwĩrĩ ukoragwo valued makiria riria mundu arwara no arakorwo agicokeria andu aria mamenejaga page ciake kuonya ni marathiite na mbere na gutwarithia wira wake riria arakire murwaru na agikorwo akiuga ati ni thengio nyingi muno kuri andu aria mathiite na mbere na kumutumira ndumiriri cia pole na kumuhoera. Ndama Spares ni agikorwo akiingirira ndumiriri iyo ya Karagũ wa Mũraya na agikorwo akiuga ati marakoretwo makioya step ya kuiga ndeto ici chini ya maji niguo Karagũ akiambe akeigue wega no matineka uguo ni undu wa kwendera andu mauru kana kuhitha ndeto icio. Ino iri ndumiriri iria Ndama Spares agikorwo agitenderithia nayo guku nenda-ini cia ukinyaniria ikihutia ndwari ino ya Karagũ Mũraya na agikorwo akiuga ati come this Thursday Karagũ Mũraya ni agukorwo akiuma thibitari he will be going home thutha wa gugikorwo akirigitwo akiuga ugima wake wa mwĩrĩ riu ukiri better ukiri wega tugathie na mbere na kwendithiria Karagũ wa Mũraya kuhona kwa naihenya. Ni ndeto iria ciagikorwo igitukinyira cikigie update ya Karagũ Mũraya uria ukomete thibitari na toria auga ati akomete thibitari wa Nairobi Hospital na ni ndeto iria ndaciaretwo uria ciatukinyira. Make sure you turn on your notification uga subscribe ni hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu tucemanie na wa next one.